Tũgũthiĩ moja kwa moja, hena andũ makoretwo makĩũria ciũria na makenda njarĩrĩrie ũhoro wa ũtongoria wa Gĩkũyũ. Na ũtongoria ũrĩa tũkwarĩrĩria wa ũhoro waguo nĩ ũtongoria wathingire wa iregi kana ũtongoria wa president. Gĩkũyũ nĩ gĩkoretwo gĩkĩ fail na njĩra njũru mũno, na gĩgakorwo gĩakinya harĩa nĩ ta mathiaga makariganĩrwo. Mũndũ na akona ta hihi ta tuoya wathani na ta tũgũtũra wathani-inĩ ũcio. Na makaga gũthondeka mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire Gĩkũyũ, tondũ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩanarĩrio mũno, gĩkarĩrio nĩ mbara cia kĩndũrĩrĩ, magatunywo indo ciao. Gĩkũyũ wahutia biacara, biacara yao ĩgathũka. Gĩkũyũ wathiĩ okorwo nĩ maũndũ mangĩ ma kwĩrutĩra wĩra, kũgũra ng'ũndũ na mĩgũnda, Gĩkũyũ nĩ magũrĩte mĩgũnda gwĩ kabira ciothe na kauntĩ ciothe cia bũrũri-inĩ, ona nginya nja wa bũrũri wa Kenya. Rĩu koguo Mũgĩkũyũ, wahutia Mũgĩkũyũ ũkoragwo ũkĩmũhutia na njĩra nene, na nĩ ũkũmũhutia na njĩra o yothe, tondũ nĩ mũndũ wa biacara, nĩ mũndũ wa gũthiĩ, na Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mwĩyetheri mũno mũno mũno, na mũndũ ũrĩa mũthĩni mũno biũ nĩ Mũgĩkũyũ, na mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩiniĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ Mũgĩkũyũ. Ndĩrenda kuga ũguo nĩ ũndũ wa ũtongoria ũyũ witũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra njũru, na ũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra njũru ũkĩrora kuma harĩa kĩambĩrĩria, ona gũtuĩka hau kĩambĩrĩria hatiarĩ horu mũno. Ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Mzee Jomo Kenyatta. Mzee Jomo Kenyatta ahetwo gĩtĩ kĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Oginga Odinga, ithe wa Raila, na erĩtwo hĩndĩ ĩrĩa athũngũ monire nĩ magwĩka atĩ nĩ makũneana wĩyathi, nĩrĩo maugire na nĩrĩo merĩte nĩ mekũnengera Raila na matamu ma ũtongoria wothe mekũnengera Oginga Odinga. Nake Oginga Odinga akiuga ĩhĩ, nĩ harĩ mũndũ ona wa editing nginya thaa ici, na ohetwo kapenguria, akohwo kamĩtĩ na agakorwo agĩthumbũka na bũrũri wake mũno, na nĩ Mzee Jomo Kenyatta. Na akiuga ĩhĩ, tũkwenda tũnengere mũthuri ti Jomo Kenyatta, aikaranga hanini akanjokeria. No gatĩ gaka nĩ karĩ ũrugarĩ, tondũ rĩrĩa Kenyatta akinyire hau nĩ aremirwo nĩ gũcokia. Na nĩkĩo mbara cia Mũjaruo na cia Mũgĩkũyũ, ona tũkĩhũrwo rĩ, ona ithuĩ tũtirĩ ega. Tondũ Mũjaruo nĩ aneire Mũgĩkũyũ gĩtĩ na ndaigana kũmũcokeria. Rĩu tũtigũteithĩria mũno hau, tondũ nĩ ngwenda tũthiĩte na nĩguo ũthiĩ ũnyitĩte pointi ĩrĩa ngwendaga gũkũrehera. Rĩu koguo kuma hau, nĩ magĩtwaranire magĩkĩhingũra KANDU na KANU, nĩ kwarĩ maũndũ ta macio, andũ arĩa marĩ kuo nĩ moĩ. Na kuma hau Mzee Jomo Kenyatta nĩ ndacokirie gĩtĩ. Na mahinda marĩa makinyire ma Mzee nĩ akwehera na akĩona nĩ mũrwaru, na rĩu nĩ akona thikũ ciake nĩ ithirire, nĩ etire athuri a Gĩkũyũ. Na athuri aya nĩ arĩa marĩ ministers a Gĩkũyũ, arĩa marĩ atongoria. Minister wa health, minister wa kĩ, minister wa livestock and kĩ, minister. Acio minister nĩ ametire a mwena wa Gĩkũyũ. Na akĩmera rĩu rĩ, nĩ ndĩrona matukũ makwa ta makuhĩrĩirie gũthira, na ndĩrenda kũmũnengera ũtakuaga nĩ athiaga ũgeni, na rĩrĩ, ingĩtua gũthiĩ rĩ, nũ ũngĩtigĩra gĩtĩ? Makĩanjia kuga ĩhĩ, ndũgũthiĩ aca, Mzee anga kĩ ciathire ciaikũrũkire, akĩrwo ĩhĩ. Niĩ nĩ ngwendaga mũhe ũhoro ũcio, tondũ hũthũ nĩyo ĩũĩ, niĩ ndĩremenya. Na rĩu rĩ, koguo rĩ, nĩ mwagĩrĩire mũnengere mũndũ ũrĩa ingĩmũtigĩra nũ. Athuri acio nĩmakĩanjirie gũkiuga ũthamaki ndũngĩrũgarwo ĩcania, ndũngĩthiĩ Nyeri hĩndĩ ĩyo na kũu. Aya, anga kĩ gũkĩrwo anga kĩ.
atongoria ya mari kuo na andu takeka kimani nginya mahuraga moi bokora akomagio metha ini agatandikwo eh ni kurika history takau gweka undu takau ugenda kuigua maundu macio ringi uthio kifuataga thini wa mitambo eno ya YouTube nokukora ta utongoria wa mzee Jomo Kenyatta na undu ucio ndikiwaritie okuringana na uria maundu marenda hotie gukinyira riu gwenda ukwira atiriri kuma hau ri kiria ni moi mundu gwitwo Kenyatta ni atume ni eriri athuri acio nake one marabicana ona ni marabicana ni amatumire nduka-ini buciri akimera buciri akimera buciri akimera atiriri muthimu ndehere kanyama kuota na moke nako na he mundu umwe agitumirwo na agithie akirehe kanyama kuota gakirehwo rĩngĩ ona agĩtũmire okorwo nĩ andũ ake a wĩra ndikiũĩ arĩkia kũreherwo kanyama karĩa rĩ kanyama kau rĩ nĩ aikĩirie nyau akĩmera mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtunya nyau ĩyo nyama nĩ amĩtunya nengere nyau no ũhote kũmĩtunya nyama nyau ndĩngĩtunyĩka nyama akĩmera rĩu na inyuĩ tondũ mũkire mbara na haranio uthamaki uyu haria nguikia nguikia ta hau ndaikiria nyagu iyo nyama na mugikawona ni muguthiginanga tondu onokorwo ni mundu wa okorwo ni mundu ta Kibaki ni Kenyatta ni onete nginya Kibaki tondu Kibaki athomaga budget ya East Africa ngima mwanjirie kuga ngakia ngaciathire handu hamurehe mutongori umwe kana mukirehe uria wanyu mwanjiriria ki mwambiriria haro na kimaingata kimera thiei naya sasa nirio hau Kenyatta acokire agitweherera na vice president wake ari Moi direct ni Moi woire ona gukorwo ni athagathagagio hau uguo no Moi akioya utongoria na agikarira na ni ma twathigina wega piyo na nginya andu mahoyaga nkurike kwikiahoyaga kaba Moi angikua ni uria gĩkuũ kĩa nyamarĩtio gĩkĩanjia kũbutwo mawĩra-inĩ mao gĩkĩanjia kũbutwo gwa thirikari gũkĩanjia mbara cia kabira gũkĩambĩrĩria maũndũ ma kũnyanyasa mũgĩkũyũ na biacara ciake kũhũra gĩkũyũ kũhũra gĩkũyũ kũhũra gĩkũyũ na rĩu kuma hau rĩ gũgĩcoka nĩrĩo kwaumĩrire multi-party na gũgĩkorwo na ciama nyingĩ rĩu gũgĩka atĩa gũkĩambĩrĩria gũkĩeherio kĩndũ gĩetagwo tui katiba watho wetagwo tui ũgĩkĩrwo hau nĩguo ciama ici nyingĩ igĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa katiba na Kibaki agĩkorwo arĩ wa kerĩ kũrũgama na mena matiba na Jaramogi arĩ kuo Jaramogi Oginga Odinga nake arĩ kuo na nĩ kwarĩ kijana wa Marua Ford Kenya yarĩ kuo rĩu kwoguo andũ acio mageanjia kũrũĩra kĩ na gĩthurano gĩekwo rĩngĩ rĩu hĩndĩ no ciama nyingĩ ciaingĩrire ningĩ Moi agĩcoka na akĩrĩkia tamu yake ya mĩaka ĩtano na akĩrĩkia ĩno ĩngĩ tũgũthiĩ tũthiĩte na ihenya mĩaka akĩrĩkia arĩkia kũrĩkia okorwo nĩ mĩaka ĩyo rĩrĩa arĩkirie rĩ rĩu nĩ acokire akĩnengera Kibaki Kibaki anengerwo Kibaki rĩ nĩ wakoraga ũgakora ona thĩinĩ wa mĩbango ya ũtongoria ũgakora nake Kibaki anengerwo he memorandum maiguanĩire na Raila na kĩama kĩu kĩarĩ na Raila na andũ angĩ hau ũguo na memorandum o ũrĩa ngwĩrire gatĩkarĩa waigĩra ũguo ngakarĩ ũrugarĩ noguo Kibaki nake anjirie kũgarũrũka memorandum ĩyo na agĩtuĩka nĩ wa kũgarũrũka memorandum na gũkĩambĩrĩria rĩu ũhoro wa opposition na siasa kwambĩrĩria ũhoro wa opposition na siasa siasa icio igĩthiĩ na mbere na gũkiumĩra ũhoro wa icungwa rĩarĩ rĩa kũrega katiba nayo irigũ rĩarĩ rĩa gwĩtĩkĩra katiba ĩngĩ twandĩke katiba ĩngĩ rĩrĩa twathire memorandum ya andũ gũikia kura wakũraga mĩbango ya Raila
ugakora warora strategy ya kubanga ugakora raida ni arathi wega muno ugakora mifango yake ni irabangika gukira yake baki na kia majata yake ya raida ni irachangarara muno ugakora misemanio yake yanjiriria githumo ya bethi kinye githie kinya kiria kuria mobatha na ko ugakora mundu ucio ni mifango yake ni gite wega na menaga maprofesa magukagua ginya katiba koguo no nduria mareka ni maramenya tureka ati rä kuma hau nä rä a gwacokire katibege kenga arä a aoriji makä hotana nä rä a thirikari yahotirwo rä a mbere ona andå arä a kå rå maugaga thirikari ndä rä yahotwo na ithuä tå twendä ngä kä hotwo no rä u nä yahotirwo nä araira na oriji no rä u å ndå å rä a warä ba nä andå marigagwo megå thiä kå na makä rwo nä kä bakä arä a mahota gå tigakorwo katiba no katiba ä rä a ngå rå ndä kä rä o kuona nä yo ä rathana bå rå ri koguo bå rå ri nä å thiä na mbere rä u nä guo ngwenda gå kwä ra ndä renda gå thiä ndengeretie tondå tå tå tondå hena point ä rä a ngå kå rehagä ra hä ndä ä yo nä rä o kä bakä he maå ndå maigana mana ekire wa mbere kibaki niwe wambiririe kure cukuru ya bure ni ari kuo hindi ya kinyata no wathani uyu wa moi wa miaka 24 gutiari guthomithia kwari hinya muno andu makianjia guthoma bure ucio ni undu wa mbere wa keri kibaki niwe waheire wiyathi ministers ministers yake magikorwo mena wiyathi ona in fact thirikari ya kibaki niyo vice president wa mbere å rä a wakagwire gwaride ya thigari na gå tirä vice president å ngä warä wakwagwa gwaride nginya hau tå kinyä te na gå tiarä na gå ti å rä a ngä na å cietagwo kijana wa Marua so rä u nä guo ndä renda gå kwä ra atä rä rä må gä kå yå ona akinya gä tä inä kä rä a ona igua nä kä ega rä nä ariganagä rwo nä rä rä nä å rä a ekomaintain na nä agä rä ire kåmaintain tondå rä rä må gä kå yå nä we warå ire wä yathi wa bå rå ri å yå wa kenya agä kå yå nä o marå aga mbara må no na må thå ngå na nä kä o mahinyagä rä rio na nä kä o å ngä igua nginya Dedan Kimathi na andå arä angä othe å igua magä tanjwo thä iniä wa history wa andå arä a marå aga mbara yaku na må thå ngå makä enda wä yathi wao marä agä kå yå aingä aingä nä ta almost othe nginya mau mau marä gä kå yå nä kå rä na mau mau na home guard nä kwarä maå ndå ta macio meho na nä maingä må no rä u kuma hau rä må gä kå yå akinya hau na kä bakä arä kia kuoya gä tä rä a kerä rä andå nä marä rä te må no na nä makenire må no tondå nä marigagwo atä rä rä nginya hä ndä ya moi nä marä rä nä momä rä te må no makabutwo mawä ra mao magathå kio å gå gatunyanwo nginya manyå mba å kaigua nginya maå ndå mangä magathiä å kaiguaga nä rå rä rä rå rahinyä rä rio biacara cikahå rwo ũkakora maå ndå maingä nginya andå makarutwo thirikari-inä makamunyå rwo kweragwo ngoa moja panda moja ngoa moja ngoa moja panda tatu ngoa moja panda tatu ithuä twecithagia nä mä tä atä nä wagä tinia må tä å gagä make sure nä wahande tatu no nä wamunyagwo må gä kå yå akahandwo rumbwa tatu å guo na ithuä tå tira nä twagä coka kå menya badae koguo ndä renda kuga må gä kå yå nä athiaga akariganirwo na nä ariganagä rwo na ihenya må tondå ta rä u okorwo nä ta kä bakä rä rä a akinyire wathani-inä å cio nä wakoraga ona okorwo nä må ndå å gwätwo raira opposition tondå raira athire mwena wa opposition ona magä tuä ka ona makä rä kia makä rä hamwe tondå arä prime minister na nä we handshake ya mbere na nä we prime minister wa kerä kuma prime minister wa mbere arä mzee Jomo Kenyatta rä u kuma hau rä må gä kå yå agaikarä ra hau tata geka atä a tata kauma
akari akaga kubanga mifango ya giti kana ya utogoria ona gutuika mundu gwitwo Kibaki ni abangire wega tondu agicokire akiyukia Uhuru Uhuru ne wagicokire wathani kuma hau riu ugacokaga ugakora ta riu kwi maundu maingi mathiaga magathii na mbere nikio ngwiririe wa mbere kwari githomo gia buri gwa keri kwari minista makiheo wiathi ukaheo minista na wiathi ugekaga uria ukwenda uria ukubatara uria experience yaku ikiki ingikika wira ucio urugame na njira iria njega ndabuataga mundu ta Moi haya undu ucio ungi ni agaire ni arehire katiba njeru akireha katiba njeru wakana naguo maundu manene mariekire ni agaire counties na hau akigaya counties ni kwari na kiria ni andu ni marigagwo magwika atia so ndirenda gukwira atia ngwendaga kuga counties icio nicio ciagaire Rift Valley ikigaya Central Province, Eastern Province, Coast Province, kwari ma province. Ona andu ni marigagwo atiriri. Ekugaya provinces ici, kana agaya provinces ici, ma DC na macibu meguthiku. No wira ucio wothe ni warutikire na nginya umuthi ma PC macio makiri kuria mari okuo na ni maingirire na macibu no marutaga wira na nikio thirikari itu igakorwo na andu aingi muno. No na igikoragwo na andu aingi hena point imwe yari ho na ni yari njega muno. Kibaki point ini iyo ya county ni aninire muno uhoro wa mbara cia kinduriri. Tondu riu uhoro wa kwirwo central thii central ni kwanyu riu gutituire central gwi county mauma Naikuru ni county mwathi Kericho ni county kuria kungi ni county Naroko ni county county ni nyingi ni county 47 koguo uhoro wa kwirwo nyu mwari province mwari kiria mwari Rift Valley mwari central uhoro ucio ugakorwo o ni clear ni muritu tondu riu o county ni ri ta president na ni ri governor na ni ri senator na e county ke rugamia koguo bara icio ona cingicoka bara icio itingicoka ta tene ta uria kwari ma province koguo ni makinya mamwe manene muno maria Kibaki aekire ati tuke kwi president mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta Uhuru Muigai wa Kenyatta riu nake aikarira giti riu nake ni ariganirwo akiriganirwo ni uria giti kiu kingicoka okorwo ni Gikuyu gicoke giti-ini kiu na mutikariganirwo he undu president augite ugutwo Mzee Jomo Kenyatta ni augite thiini wa katiba na ucio ni mugambo muge gwatuikaga angikorwo ni Mugikuyu urathana president vice president no akorwo ari wa kabira ici ingi okorwo ni kiria ni kabira mukabira ungi urathana vice president akorwo Mugikuyu na kaundu kau ni kabuate ona ungirora nginya hindi ya Moi kaundu kau ni kabuatagwo na ungirora Moi abutaga vice president Mugikuyu akarehe Mugikuyu agafuta vice president Mugikuyu akarehe Mugikuyu ta riu hau ni hari vice president ati hari Kibaki akirehe Karanja akirehe Saitoti Saitoti ni atuikaga ni mutukanio wa Gikuyu na Mathai kana o ni Mugikuyu na agathii akirehaga uguo koguo riu tiga ni haha motipati okire nyingi riu agikorwo ena vice president na ni wa kahinda kanini ngamieri itatu uyu wari Mudavadi koguo giti kiu ni gikoretwo kiria na riu uru wa Mugikuyu akinya haria akahana ta kuriganirwo ta riu ungirora hindi ya Uhuru niho ngukaga riu Uhuru ni agagagio muno ni Raila ugakora Uhuru arenda maundu fulani Raila ni athii igoti-ini ni arega
Andu aitu mathie kuri okoro ni andu ni andu aria marugamite uhoro wa na uhuru ugakoraga ni ta mataramenya katiba ndari na ma professor aria akumenya uhoro akumenya na njira njega ugakoraga uguo na uria nginya uhuru agoka akahahamwo tundu-ini tumwe ugakoraga riu okoro ni mwena ta ucio ri gikugitiu igitirebanga na njira iria yagiriire na nikio ugukora riu nginya ona twaneo tugacoka tugatunyukithio ni agikite wega agakiuga Raila anengerwo na hau he Raila ni akiri munini wake ri akiri Martha Karua no na riu ri korwo Uhuru ni ambiriirie gubanga uhoro uyu wega kuma haria akiambiriria ri gutiri handu hangi ukiri kubira riu gutiri mundu tungi blame no tondu hena chance ingi na mahinda mekuo Mugikuyu ni akwendwo ecirie na amenye wega emenye wega niguo tondu ta riu ungirora okorwo ni bururi uyu wa Gikuyu watua kuhura biashara ukuhura biashara cia Gikuyu watua kuhura gwika ati maundu maria mangi okorwo ni nyumba iria cirakwo kana nyumba iria ni nyingi ni cia Gikuyu mawira maingi makoragwo me ma Gikuyu riu Mugikuyu abataraga thayu na guikara wega ti ati ona ni giti gikoragwo kina bata muno no ni mundu utekumugia akiruta wira mara magoti ni maingihire mara ni guthigwikirwo na mara ni gwikirwo na tondu ona kungigia mutongoria na wakuma kabira ingi thiri ya Gikuyu ni mundu utekumagia kumaru na mundu ungihota kurehe investors kuma na nja bururi ugokira na andu o mundu akonaga ciringi gake muko ucio niguo thina wa Mugikuyu ona thina munene ti gutongoria no ni mundu ugukorwo na thayu na mundu utekuhinyiriria andu aria angi koguo inyue na hihi we niwe ugatuika president rucio kana ni nie ona no nyende gatikau mungithura ri ni sawa no njigue wega ni hekwendwo andu mundu akarora na mundu akagia na mibango watu wa okorwo ni kurera mundu ndukakae kumurera riria gutukire Mugikuyu atengeraga riria gutukire na kuu nikuo tugwagira mathabu no ungianjia kurera mundu mwanjie kumurera mundu kahora na umurere wega mundu ucio agukaga arugame na agirire na ndimuhe mufano na uhuru ucio riria erirwo ni micuki ehe Uhuru ni atuike president kaumugambo kau mundu mwanake ucio athiire agikuraga gwakinya ni riria macindanire na Kibaki agitigira Kibaki Uhuru athii nginya enyitira ki utongoria koguo kuremera utongoria kuma kuraihu ri kwagaga gutengera riria gutukire ri ni handu hokaga goal na goal yekaingira koguo niä nä ngwenda kumwira atiriri Gikuyu nä gikoretwo gikihereka na Gikuyu nä kiarwoire wiyathi wa bururi uyu na Gikuyu nä gikoretwo indo cia gwikinya rigwo andu ao magitemangwo magitunywo indo ciao mundu ena nginya taito nä kuogereire arire aekire ati agereire ciana na ciana ciuä kuu na ngari ciao igicinagwo magikagwo maundu moru muno na maundu maingi muno koguo wee wi Mugikuyu wee kwanja wee ugithi kwendia ruriri wicirie muno na inyuĩ Agikuyu aria mundu angikorwo agithii utongoria-ini mwicirie muno na mundu akarera kiria akarera mutongoria ta uria akamutigira kuma haraihu tondu haria kuma ona kiambiriria korwo andu ni maiguire tondu okorwo ni ta mundu ugwitwo Kenyatta ni onete no atige Kibaki ri urenda kunjira bururi ungihanire atia ungiari mwega muno na ringi ona Kenya ngikoragwo kundu kuraihu muno riu ri togukinya hau ni undu wa mathaa maitu matiratwitikiria na ndagika icio alafu kaba tunini twega gukira maingi ni thumu niguo Mugikuyu ugaga
Neguo point hiyo ushoke omenyite. Na rege dariri ya motogoria. Uli oga ashoka niki ya togorie. Ona togorie to wagiteke unikulia togoria amethe begi. Kugu moga kurago mkiro na najira siothe. Na ugeda kuona uhoroyo kana guthikiri liyo guthithi ni wa YouTube. Wadike W o space, wadike Steve o space, wadike Pasaka. Niyo kuna maudumaya na maudumage maigi hatigega video, makiria ma video magana manana. Na kukutigira hau, until next time, bye bye, thank you, God bless you.